Nyagitha giki ngomaga ndigeti ithaa rimwe kana 30 minutes ndibati kunywa mai. Koguo njagiriro kunywa mai kuma ndokira kahora ndirauga unywe kuku ngirathi nyanya. Asa. Nyukoro wina timetable yaku ya kunywa mai. Koguo no igwana ndo narehe mai. That's ndio kareha mai ha. Nigetha tuguthomithio ri ni undu wa kuhenia ndagitari ukaringa sipu igire. So kiria mirire he hemorrhoids niyo ya bata makiria. No to uri ukoraga mundu ena mathina ma gastritis, mathina ma ulcers. So andu aya no nginya mundu arore mirire yake. Okay. Tari okorwo he mathina maingi magiaga andu ni ta maudirario horo wamo nginya H pylori. No kiria ungihota ku manage mirimu ena nayo niki ni nginya diet. Tuga tutingitura dawa ine hingo ciothe. Koguo no nginya bado onawe diet yaku mirore nigetho avoid mirimu imwe thiini wa mwiri. Haya tucoka ha mutumia muritu mutumia uyu ni araria wega ona ni anyua mai wega no ni ohada na kiheo mwana na heo mwana ari kikuheo mwana ari ni ekora ena hemorrhoids no ni athi na mbere na murire wake mwega. Hemorrhoids icio ciuma ri itikuma ingi to ni arakiria wega no ciehonie kana guthiaga ati no ciehonie angikorwo ne uria kwagiriirwo na ri indo cina fiber na akanywa mai kwa wingi. Ni undu gatire ni cithiaga he mundu ugukorwo nacio na afuata diet wega uria kwagiriirwo na atari muthondeke ni ciguthie ciwika ni gushrink kana ni guthira iguthira fio ni gushrinkaga na igatiga ruo na ndungimenya kana ni wari na hemorrhoids. No ru ungicoka ningi ucokerere mirire yaku iria wariaga ningi wambiririe ningi kugia na constipation ni ugukora cigicoka nikio andu ingi mathondekagwo hemorrhoids igicokaga tondu ndaguthondeka na ciathira no uranyuaga mai wega tondu wi under medication warikia kuagira na waigua gutire ruo uraigua urariganirwo nginya niki ni diet yaku so cigucoka na ruo muno. Aya ici ciana njari mutumia ucio tuga ni araria wega na ciukire ni undu wa mwana ti kwa kuria wega ni cia shrink no bado no cigutigara tu furugutu na kuu thutha ni ithiraga fio tondu riu no menye ici cioka nginya ni undu wa hormone factors so riria agia mwana ri hormones ciake ni cikwambi gucoka sawa ni kwambi ku balance kioro giake ni gikwagira so ni oranona ki na hemorrhoids no kuri citoraga ugakora ringi ciake ni ciokire na ingi ikirapture fio mwena uria riu ona waria wega na nduthondeketwo ugakora bado shrink so riu hau no nginya wone ndagitari nigetha aku guide ndeuri atiriri kamukihaga gacomoka na njari nikuna ni kanyamu kemuyo ni kena bloodstream ni hetha kamera cera hau ene na niki na andu ingi ni makoraga nginya makibleed kauma no nginya ukore mundu ucio ni athukia nguo tondu ni karalik no andu ni makona mentality ngijuru ngi mundu ageciria aca mundu taru he karugano ndari nako tene mundu ndathondekanaga hemorrhoids na ukumumbatha miaka yo mithiangu riu kaigwa mundu agikuria kana nikio riu kuringana na mitugo yake na mithiire yake tondu ndanakorwo ngikondo fulani ri kana nikio mukihoyo uracomoka mona kiu ni nyuma ngori kiuria because kuri andu monanaga kimwire na njira iri itagiriire andu acio ri ni tukurorete aria makoro risk ni ya kunyitwo na hemorrhoids andu acio nao watia ona makoragwo risk ni ya kunyitwo na hemorrhoids kwa hiyo ni nene ona makiria tondu ni ugukora hingo yo ri mukihore ni tora expand tondu ucio tiguo wira wagu so ni ukugia nato tukiria turia ni ukurapture na ni ugukora mundu ucio akigia na hemorrhoids ni ugukora na mukiho ucio gicomoka mukwa riu ura tukuga ndu ucio reta mukwa ni ugukora ni urauma no those are not common tondu ti diwisha ni andu ingi magikoragwo na magika mitugo iyo iria common muno ni mirire
kana matiukaga aya amitugo matiuka ni undu wa thoni ndanakorwo na case teyo ndakwira no ni tene rutha icio no korwo ringi ni mayuka no ndagikwira but I call na titi andu a muthemba ucio ni okay ni undu wa guconorithia na ni undu tungikomithio na haha ati gutuika sana athuri athuri ati gutuikaga athuri matire breaki ati na no ikare uguo aigue maramehiha o rimwe aigue ni gwathukana aigue mara ni mena gora into break ni cia thukanire break icio ni iriku igutuika ati mundu ni break ni muscles no na torea contraction ya muscle iria ihingaga kioro yani ukahota ku hold no ntarugo one ri ngigwa fata munini thaici ri ni nguhota kuhingiriria ginya dekie tafarira thike washroom the same case na kuna njira ya kioro so ni muscle elasticity ya muscle icio igatuika interfere igatuika ruika weekend igatuika loose ni tore ukoraga riri mundu ena thina wa mathugumo kwiruta mundu ucio akoragwo ena thina wa bladder so ni the same case no nginya muscle serious cihote gwika atia ukorwo cikiruta wira wacio uria kwagirirwo okay tukinyita tumohoro wa causes tugukinyite uhoro wa causes no cio turario uhoro wacio yes ko infection mundu angigia ati atukenega na hemorrhoids infection ya njira cio ciari imite o kuria yumite ida yumite nanja kana yumite mathina manda mundu ringi ni ari ena acidity kana ena maundu macio kuria infection ikosagi hemorrhoids asa hatire infection ni ati ya njira yo ciari ingirehe hemorrhoids so the force ndio tumaga nyamu cici no tariu ni ukoraga mundu wina thina wa infection ya njira yo ciari nena hemorrhoids at the same time ndio agakorwa giciria infection ino yumite mwena uriku uyu ungi no umane ati infection ya hemorrhoids tumete ku infection to hemorrhoids to gaciroka ni undu wake wa rectum gukorwa ki interfere nayo kana ikigia na tu rupture tuiga igeka atiga form to growth so infection kwena andu magia infection cia UTI kana STI ukaigwa gikwira ni araigwa mwithwa njira ya kioro na ena infection so icio ni ikoragwo ikirelate okay yeah ni possible muno ukorwo na infection either STI kana gono kana UTI no kore ni urahia ginya njira-ini ya kioro haha kwaza kakire-ini ka entrance-ini okay so tore oro treatment na management nigetha tucoke tuikirie hanini heane mbeca ci haha tuingire ciuria-ini riu okay yeah treatment ya hemorrhoids ikuo once no ginya uke wa biororo gujugire nigetha tumenye ni internal kana ni external kana ni kiwi kana ciaku ni iriku nigetha kumania na hau uyo ni physical examination kwena ithimi ungithimirwo okay so kumania na hau ri wamenyeka ri ni ukumenyeka gutiritwo atia kana ciaku ni cia kuheo dawa shrink na itige guguthumbura na origanirwo ni uri hemorrhoids no coke watherwo diet uria wagi guikaraga ukiriaga kana ni cia guthie kurutwo so no ci manage na kwina stangi manageka depending na uri ihana kure ndujigwa makirwa kamaikarire karai kena mai mashube iyo ni home remedy no woe mai mashube mararu ucoke umekire ginger ucoke umekire ki no umekire ginya saumu na wikarire tukurarakirwo mu ginger shube iyo to dawa ona menya na dade ko ina chama patio digwa ni sensitive talitho Era ginger na shube na mundu ahuruke but ni makigaragia icio makiuga ginya ni ithondeka mwena uyu witu gatwika ni moi thina ya ngai maundu ni maingi okay na madagitari ni twaingihire riu gukoraga ona ginya andu ni meturire gwitura andu ni meturire riu ona icio ni koragwo njega no ungiona ni ciare moguo ri ona ndagitari kudaru urikire riri ha operation kana procedure niguo tuika mundu ciake ni ciarema
arendwo one ndagĩtarĩ nĩgetha ekũga procedure ga ũcieheria ta tũtarĩrie procedure ĩthiaga atĩa. Okay, kĩndũ kĩa mbere rĩu ciamenyeka na ciamenyeka ciaku nĩ cia kũrutwo. Rĩu hena ũrĩa ndagĩtarĩ waku agĩgũbangaga ti kaũndũ ga gũthiĩ atĩ gatĩki ihinda iraihu atĩ ũkorage nginya nĩ ũkomire thibitarĩ. Nĩ ũndũ gũthiĩ wĩkwo within maybe 1 to 2 days nĩ winũkire ũthiĩ ũkahonerie nguraro mũciĩ. No nĩ cigũcoka rĩu na bado ona wĩkĩtwo operation ũtangĩbuata diet nĩ igũcoka. Yes. Atĩrĩ kwanza andũ hau nĩ hathĩnjĩkaga nĩguo hehithĩte. Hena operation ĩrĩa ĩkagwo nĩ kũgia mũndũ ũcio mũno nginya operation ĩrĩke. Wĩkorwo agonetio. Ndaromia nyama ya thirikari. Angĩgatha. Okay. So nĩ icokaga. Ona ũngĩthĩnjwo. In fact ona ndiĩ kana mweri nĩ mũthiru madacemania na client tocio ũthĩnjĩtwo maita merĩ igĩcokaga. Tũnĩaregire kũrũmĩrĩra diet plan. Tondũ rĩu tũikara thĩ nake rĩu hau nĩho menyaga nĩkĩ gĩtũmaga icoke. So ona ũngĩthĩnjwo hemorrhoids na wage gũbuata diet ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ cikaraga na igacoka. The same case na total fibroids. Ona fibroids ũngĩthĩnjwo rĩ andũ aingĩ arĩa cicokaga baadaye. Mũbati wa thĩnjwo henda fibroids. Nĩguo tuga twĩrumeraga no rĩu tũmenya ihinda rĩa kuohanda nĩ rĩa Ngai. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ angĩkorwo we nĩ ũhingĩte nĩ ũraigua nĩ ũiganĩtie. Aca nona tarĩ atumia aya nĩ arũma kinyĩte menopause na nĩ magomagĩrwo mũno nĩ fibroids. Acio nĩ cirinkaga ciĩwika. Okay. Nĩ thiaga igacirinki ciĩwika tondũ estrogen nĩ yatiga ku function. So cigũthira ciĩwika kahora na nĩkĩo wonaga atumia aya nĩ arũ aingĩ nĩ flat tummy. Aingĩ matikona nda nene tondũ nĩ makinyire menopause na rĩngĩ mũndũ ũyũ arĩ na gĩta kĩnene na nda yake ĩgĩthiĩ thirĩte. Nĩ maguta kana nĩkĩ? Nĩ fibroids nĩcio aingĩ makoragwo nacio tondũ mũtumia ũyũ homoni ĩrĩa yambĩrĩria gũtiga kũruta wĩra rĩu nĩguo cithiaga cihũĩte ciĩwika kahora. Mũtumia ũtarĩ na fibroids rĩ marutaga kũ nda nene? Rĩu ũcio nĩ maguta. Mau nĩ maguta tondũ he store ya maguta nĩ ini. Na ini rĩngĩ ihũra maguta rĩ riuge rĩu nĩ ndaigania rĩ mau mangĩ mambagia kwĩyũmba nda nĩkĩo wonaga nginya arũme mena tũtami. Ona ithuĩ no maguta? Nĩ akĩrĩ maguta tondũ rĩu ini rĩigania ta rĩu rĩrĩa mwĩrĩ warĩa woyaga kĩrĩa ũkũigania nginya store. Na ini rĩoya kĩrĩa rĩra store kĩigana gĩkĩ kĩngĩ gĩgũtwarwo kũ no nginya gĩetherwo gathito ga kũigwo. Rĩu gathito gegũka thĩinĩ wa nda. Rĩu maguta mambi gwĩbomu harĩa nda-inĩ kahora. Kagĩata maguta. Mũndũ angĩhota kũ-distinguish atĩa gata ka maguta na ka bata mũnene? Tondũ kũrĩ ũiguaga nĩ bata mũnene nĩ watũrire kũu ũgĩgũtua gĩikaro na ka njohi. Ũkũmenya nakĩ? Nĩ tũrĩ shape kana mũikarĩre? Harĩ arũme? Harĩ arũme. Wenda mbara rĩu kũhũrithia. No matare nĩgetha ndacemania na mũndũ ngauga aka nĩ ga bata, aka nĩ ka maguta, aka nĩ ga ikombe. Tigana keke mũndũ ikare ũrĩa kwenda. Reke tũcoke topic-inĩ but tũcoke topic-inĩ nĩ ngwenda gũkũria ũhoro wĩgiĩ fibroids nĩgetha tũcoke ũhoro wa fibroids mbere ya tũcokete mwena wa hemorrhoids. Kũrĩ airĩtu anini kwana na mũirĩtu wa mĩaka 20s no nĩguo nĩ agĩa na fibroids yeah. Ndanaigua ndiũ kana myth kana nĩguo gũkoragwo ũkaigua gũtuĩka atĩ mũirĩtu ũcio wona mũnini agĩa rĩ atĩ nĩ agĩte mwana tene agĩcoka uterus yake gĩikara ihinda iraya atarĩ akua mwana rĩngĩ nĩkĩo gĩtũmaga aingĩ ao magĩe. Is it true?
hiyo ti myth niguo ikindu tureta estrogen hormone okay na kwi progesterone hormone na kwi negi itagwo gonadotropin hormone hormone ici nicio cikoragwo cikiruta wira riria mutumia arohanda riu koguo riria mutumia aikara ihinda iraihu na ni aragite mwana ni egukora akigia na tugurothi tutu twa fibroids tondu riu hormone iria ni cia relax ni cia riganirwo ni wira wacio wa gutuma wike atia ugie ciana so ni ikoragwo i reality icio ti myth plus kindu kingi aria mamenyerete kuhuthira family planning na wi mwiritu munini tiate ni gwathirwo ni ndagitari nduri urakinya time ya kwambia kuhuthira nyamu ici na no wambiri kuhuthira nigetha gwithema ringi wi cukuru ndurenda kugia nda nona andu acio nao ni urakora mena mathina ma fibroids muno tondu ara interfere na hormones ciake so gakora mwiritu ena miaka ringi 20 na ena fibroids wa muikara the nake waigwa ka story gake agakwira nie mami athecithirie cindano de form 1 kana ndabirie kuhuthirithio family de form 1 nigetha ndikagie ya uguo na igwa to story ru tatu ngirire ndeto-ini cia andu agima tondu aramanage arabanga uciari na ndari yakinya kwambia guciara so hawo na ithuĩ rĩu tũrĩa aciari rĩmwe nĩ twĩhagia tondu mwana ũyũ wa mwambĩrĩri mathĩna munini na dairy necessary iyo tio yari option ni hagiari na option ingi hingo yo so icio ni maundu maria marakora arafu tu ingirite no menya thiku ici ciana ni irohega muno gakora mwana ni aramenya kwina P2 mate citwire ta capsule macitwire ta kiria ta panado manyuaga anytime gukora mundu ria hormones ciake ni ciambirie kurehe gutwika imbalance na ni mwana munini rudira arakinya ni agia na relationship kana ni aingira kihiko-ini mundu gakora ginya na mathina ma ku conceive ni ambiriri mathina hau riu ni mwoku jane yo nake ginya riria agateithika ni githina uhoro wa treatment na management no akorwo warikia leta tugutigetie nigetha tuikirie hene mbeca ci haha tugucokereria ri tuingire ciuria-ini treatment ogwo ndauga ikuo ugire kwi dawa mundu heo dawa cia kuhaka kwina cia kuhaka na cia kumeria tondu ndungikihaka gutheri ndingiguteithia no nginya umerie no hake icio ni cia gushrinkithia icio ni cia gutuma shrink na riu ihana ni cia thira tondu cia gishrinki itie thira no nginya wenderee gufuata diet na kunywa mai kwa wingi no riu hagikinya handu stingi shrinki ni dawa ri ni hari procedure ikagwo ya gucieheria no nayo waga gufuata diet no icoke ringi hekiurie guciro ndana kuria ringi horo wigie hemorrhoids ithu gitu kina ngofu ni turithagia ngondu na tugondu gaciarwo handu gakinya gakarengo muting'we ni tuhana kablada gakohona kablada atura kariu gaku gatikamenya muting'we wagwire ni kuri undu tunyamu tutungioho mundu handoke cooperation aikare ku thiku igire ohwo ainuke tugatinekera naku gutire hinya aya no hinya kage gatinuka gukorwo wiku uyu kara ta mieri ere tika for the procedure kanyi nutrients ngidare na tu haho asa ndungiringithania nikena ruo we andojo makona ruo a lot of pain ne kurigwo uikarate niguo anyway tukirie hanini nigetha hena ciringi 15,000 ngwiranire haha nigetha ona ndagitari twacokereria ri ciuria ni njui ni nyingi muno ona ire cikuma nja wa topic ri no kung'ang'ana nacio but mini hwa mahe ginya namba ciaku ni tondu ndamenya hari mari fatara kuria kiuria personal ni ndikwenda manyandikire na guku ni makurie nigetha umenye uri kumacokeria WhatsApp-ini yaku ni sawa namba yakwa ni 0705 550 561 0705 550 561
Thank you. Na muthikiririe utari waingire kuragwa cheza nguririkanie o toria waigua ndakorwo ndari na muthuri tukwaragia nake hau wetagwo Elias Wachira wa Muriuki kuma county riko kuma county ya Nyeri eneguo aya ucio hotanire ciringi 20,983 na ikirio kaundu kahuthu ongitariria otugurenda gutariria thaa ici ugathie haria hathimu haria huragira thimu ukahinya *779# kaundu kahuthu warike wika uguo ri hinya call button kana kau uhinya gukihurira mundu thimu warike uguo kuna gathiuruka uguo kwira USSD code running yarike kuhingura uguo igakwandikira kuhingura handu handikitwo cheza *779# win up to 1 million. Haya kuma haure wakora hada number 1 cheza box, number 2 cheza vieta, number 3 cheza sports, number 4 cheza jackpot. Haukienda wa icio ri ukandikirwo balance ya besha ile wina cio wallet-ini yaku ya cheza na baidano hau there ukandikirwo deposit no urute besha M-Pesa-ini wikira wallet-ini yaku ya cheza na baida thato ni option ya withdraw ni ya kuruta besha iria wahotana warike gutumira kuma gwa cheza ciuke haria wallet-ini yaku ya cheza no uci withdraw ucikire wallet-ini yaku ya M-Pesa kana ucitume M-Pesa-ini yaku nigetha uhote gucihuthira kuriha fithi kugura kindu kana kuriha gathiri uma nako. Na ni tondu ndienda maundu maingi ma kungia mutundenda guthi haria option 1 ya cheza box gathigekira 1 cheza box warikia kuhinya hau ha cheza box irakurehera handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 Kenya shillings. Hau thena hokandikirwo number 1 box 1, number 2 box 2, number 3 box 3, number 4 box 4. Haya number 0 boost box na 7 boost box na 7 ni jackpot box. Nidi nafatana ici box 1 box 2 box 3 box 4 ndiutida ikwirere guoya no ni ndoya imwe yacio. Haya joke njuge okay ejetie M-Pesa pin tondu ni okondi na besha haria hake haria wallet-ini ya cheza jikire pin yakwa nikoda kwira we nigetha nginyo qualify kuheo bonus ya cheza no nginyo thie nginya step yo ya gwikira pin nigetha wirwo box yo tondu rero do you want to pay 99 to cheza account number win box what ugagikira pin nigetha yakwira box yo nigetha ihinguke kwire kana kanyamu kana ndiri aikonderere uni ukura wone ni box ile ko yuma na kindu wa misi nigetha ukiria ria keri ndukae kuoya oyo kuete ukingangane newengi yuma na kanyamu na ndirenda kumenya kana mundu ni ahotana kana ndanahotana we wahotana nawe utanahotana inyuothe ni mura qualify kumukira ciringi 15,000 ndenda gukuhe ororiu nigetha tucokererie na ndagitari ruboro rwa Samido rugithie na mbere korongetha ngihurira mundu uria ukuhotana na ti kuhotana by the way ici cia bonus ti cia kuhotana ici ni cia mundu uria turathukira ciringi 15,000 o uguo tu kana ni arite kana ndarite so long as we ni yandikithirie kure gwa *779# athie acagura box ekira pin yake akora box yo kindu kana etari nikio gugo na muthuri ucio ritwa Elias Wachira onake no akorererwo ni ici cia bonus etondu ici ti cia mwene ihana thia iraira guthia ti mburi ya mundu. Haya githina mbere kuingira hau na ningetha mundu wa kuheici 15. Toxic love
siama Tiga nire moa Anike mwale mwegeli Wagera dome wange Ikehe koroka mweke Timithikiririe kaigua Takumisimono Nodahurira meshiria Makauga nyume jareno Yalendo ihera Toxic love Pauline we mwega Mwega Nijitagwo Jeff Muga wa Waithira ndakuhurira kuma kwa Inoro FM na Pauline ndakuhurira ni tondu ndona ni kuingirite kura gwa cheza na uguo ni kuga ati ciringi 15,000 ire ndatinda ngiuga nguheana cia bonathi ri cioka kuriwe namba-ini ino yaku ya 0114 ikariki na 135 Pauline Wangari wa Waweru we mwena uriku we mwena uriku we mwena wa Muiganyiri aiya ya ndwanyiri umuthi anga mwena bahati atiriri ugwikite ukuingirite ate kora gwa cheza ni undu wa mundu utaranyita wekire ate uhinyire ki Pauline akakuri tita kwina network njega batiru ngirora thimu-ini yaku ciringi 15,000 ni cingira thimu-ini yo yaku cihuthire wega ngikorwo hena andu tararikitie kurihira twana bithi ukirihe na wike kaundu kangi ni Thank you muno Pauline no kige no tuko mwega no geithia andu mwega geithia andu mwega muno asante sana amen ucio tawo Pauline Wangari wa Waweru namba ya 0714 karika na 135 niwe ndatumira ciringi 15,000 cia bonathi ya cheza onawe ungika oguo ekari no uteithike Wakahuthira mesiria Wakauga nyume jareno Yalendo ihera Toxic love Nikyo mbuga ndocio Weto ihera Umwete nawe nipake naga Konaga teita wakua Liria likite nawe Kaboe kamono Kigwa teikilu umamuthe nyore Atamenya nira nawe Ikihe koro kamweke Kimithikiririe kaigua Takumisimono Ndahuthira mashiria Wakauga nyuma jareno Tawendo ihera Toxic love Ikihatika mubunge Nikasondeka wano Wagutetera aliothe mainyagiria neno Andona na kanira Ituikalilita Korosyaga kuiguithania reke itithanagio ni watho Tukiuria kuria wathire Tonduna kuona gogoko Okerera Kikikomisi kikiaria Kanenda kuma jereno
ucio tagwo Samido kuma kuria ni Njororoko ndaigire ni aramereria mata gituro kia obunge na ni ugite ingigatuika mo bunge ni ngathondeka watho kiroto kiu gia Samido kirokinyane na ndigwita haha tabarira-ini ya kera turunge cigi uteti kuma muthigari muini na riu muteti arotuika mo bunge nigetha tukorwo na mbunge muini na bunduki riu ndagitari ri ciuria ni nyingi haha no he kimwe haha ngwenda twambiririe nakio tondu mundu ni kuonania ena gathina riu gatiriri habari daktari nigutira githoma ritwa riake nilikuwa na hemorrhoids tangu 2008 nikaenda mahospitali nyingi bila kupona kwa madaktari walikuwa wananipatia tu madawa akauga Dafron 2024 nikaenda hospitali moja Othaya private nikapigwa picha na nikafanyiwa banding ati haya bado najikuna tu nikirudi huko hosi wananihepa na kunionyesha madharau. Hiyo banding inaweza fanyiwa mara ngapi ndio mtu apone kabisa? Banding ni ndo ati banding ni surgical procedure. Ni procedure rukuwa ya kweheria. Arori ngiko maita maigana. Ni arafatara mwariria by the way. As long as dari okay no minya du owekirwo ri tutika ni ciacokire kana itishokete aruga dari ahona fiyo ati bado najikuna tu najikuna na nikirudi huko hosi wananihepa so aruga hiyo banding inaweza fanyiwa mara ngapi ndio mtu apone kabisa? Du agiko no iko na maita mere na matatu depending na uria ekuoneka akiendelea ndihana CSC utuika atumia ati ndugikiria maita matatu thiko ici ona mareko nginya matano tena niguo gwakoragwo uguo riu ningino ni it's something like a rubber so ni kindu angikwo onekana thino oneka ringi nyamu iria cirio ho so riu how kumenya gitumi kia uguo arauga maramuhepa ndioi aya muthuri wetwo Gikuyu ajira ngoithie muno ndageithika na kajira ngori atiri tori ndagitari difference ya gas acid na hihi no irehe uric acid asa gas ya ndingirehe uric acid. Okay. Uric acid yukaga na mwena wana kuria mwena ya higo-ini. Gas ya nda ni tofauti muno na uric acid. Tondu uric acid no ikosaga mathina mangi ta gout, arthritis, horo no ukore kirehe mathina ma kidney diseases, heart diseases. So horo wigie gas ya nda no yuke na maundu matiganite. No yuke na mirire, no yuke na kindu twitaga H pylori na no yuke na mathina ma ulcers. So mauni maundu meri tofauti. So uric acid ikoragwo marungo-ini durina tiati ni gas ya nda wina iri handu iririte asa uric acid ni ya joint ni ya kuria marungo-ini gas ino ingiri ni ya nda. Okay. Hari mundu ngirajira ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products Butchery kuria UJ member rauga ni arathikiriria hoki hari ngirajira brother Jeff Mambo na daktari congratulations for health teachings shune brother Fred Kinyozi kuma kure Kiserin rauga kwandikithia atiriri ata endoscopy the intestines pop out after the test after a few months they return inside on their own. Even sitting down for too long can bring problems. Walking and working activities activates the intestines. So rauga gucira nimeguthikagiriria mauri horo wa guikara thi hinda iraya hari ungi nake ruga ati mundu angikwa endoscopy hihi mukucio ni umaga no ni coka ugecokia aikonda ina thina wa kurwara angikorwo na thina ungi ni ukuma no coke wi wika na ndungikorwo wi painful tawa hemorrhoids.
guci maraheana mundu araheana comment yake kauda nagerera kana naigua kana nona kana ringi kuri matreatetwo na magathi makaheo uria mabati gwika tondu ranjira alafu toilets with seats bring problem. The best toilet to use to prevent digestive problem is the seatless toilet or pitratrine. Nikiria kia du kiunaguo kwa zado kuna Nairobi magithira ni mainuka na bata munene ni kuremo oscot tondu ici ciana ciatumire andu magutarire turathi wikarira hau utari giti wikara mathaa kioro we guti kindu kiega tiga riu ni uria riu gutagikoragwo thiku ici ta kioro kiu gia tene maria twathiaga gicagi mairima ona hingo uskuotete oguo ri koragwo bado ugikati muscles ciaku ikoragwo ta cie zoezi-ini koguo no ireka ati no ireform wega. Okay. Hadi gira odikaka watiriri. Watu wengi wakiachana na mkate, the hemorrhoids also go away. I think shida ni yeast, because from bread we move to mandazi na zote ni za unga, but hemorrhoids sijui don't return. Gira menya ule akoda kuga hau. Hadi gira jira getherie ndagitari karo na umurie mundu wina hemorrhoids cia internal no ginya eco operation. Ondoria tugire tuginye ku operation gukuringana na hari no ria cihana so ucio no ke tuonane twaraniri ringi njoke ringi ndimu examine menye ciake ni iriku na cihana ati auga ni external auga hemorrhoids no internal auga cia internal internal ni operate ukweli indano de operator kuna nisho gugete ni painless but ni shomokaga no ni shokaga no ushishokie naguo na kiara we ndari ngirorie gwicini gike nikiratorana gicio ngirorie hemorrhoids ni ithiraga hatari guthinjwo ni jugire he iria cingithira he iria cingishrink cia thondekwo heo dawa cia ku manage na he iria ungirorwo woneke icio no nginya wikwo procedure so no nginya ni njugaga kindu kiega wamenya wina gathina kana wamenya wina kaundu gatarathi wega ri ona ndagitari uyo no gukuguide kuringana tari mukiaria na ndagitari one on one ni kuhota guku understand makiria gukira wi haraihu hari ukiroria tiriri ati neigua kamwithwa kena cama na haria njira ya kioro ati kangithira atia ucio ni athi arorerwo igunyu na ndiwomu tugunyu tura muthwathwa itukona kamwithwa kena cama muno iko za gutete sweet itch ni athi arorerwo igunyu ni mwenya morarera no choke uge sweet itch no kore na ciona njeraga andu dawa njega muno ya kunywa ya kigunyu ni ya 5 days ni ri kuyo by the todo ya 5 days ni koragwo njega gukirere ya single dose tondu kigunyu menye giko kihana ta gikoted riu hingo uranywa ri hena kangi ke hari uguo gatumbi ni hingo kare form riu wanywa single dose koguo menye gatina korwo kahutio no riu eno ya 5 days ira waki kahora ne guthie irikitie wira wa ginya tutumbi turia twikuria so ni kuri cia 5 days ni kuri cia 5 days ni cia kunywa ogokira utanaria kindu ukameria ugacoka ukadiwo ugaikara ngamathaa meri utarite kana utanyuite mai asa ni kuri dosi ingi na ni shida mundu yikwira ni manyuite ndiranywira ga single dose last week ndirehe wiki imwe ndona gutiro ndukoroka ndiracokera kangi no ru ugakimu take through no gikiona ningi ni ciarega makiria ri nduthio thimerwo no corona tikio kiratuma withwe no ko hena thina ungi yatirire tono agota cia igunyu igunyu apart from gwithwa ri ni thina uri kungire hagira andu especially mundu mugima tondu ciana nito ni giaga agaithemithwo ngando ni cigutuma nginya wambie guchaka ngothi wambie kuhana torethwo ukauma mutu ta mundu wina fango no citumio hane uguo no citume uge na gas no citume nginya horo wigi appetite yure eni cikirenda onu winaga uhunite no ni me dudu thiini nikiria nikira wiguaga
oblotete yani nda yaku honiriire na gutiri kindu githiini tondu kigunyo ti kinene ati no gitume nda kinenehe no ndaiguire atiriri ati tumia ku thiini ati riu kioro giatuo ni ta ni gituma mundu ibenda ugatuma riu unenehe makiria gatuma unenehe tunyamu tutangimenya ora tuigana ino nyamu ora twikaga nda tuthondeka andu okay haro ngikuritie atiriri ino eja topic ira turariria ati period inafa for how long cause yangu inaenda like 2 weeks shida ni nini agakorwo ni ara receive for 2 weeks 2 weeks period continuous kweshiria aya kuri andu ma receive aga 3 days kuri 4 days na kuri 5 days na kuri ungi gikora githiginya 7 days no period ndifatia guthie more than a week iyo no ginya korwe na thina either wa hormone imbalance so week in 7 days yeah yo neo maximum yeah no korwe na thina wa fibroids no korwe na thina wa infection kana ni thina wa hormones so no athie acekwo icio ithatu amenyeke haswa ni kigitumi na ningi hario ciuria iria tukiuragia mundu tutanakinya guceka mundu uguo no nginya twambe tuthie dipa hanini tondu causes ni nyingi ni hari tangitinda ngicigweta ciothe haha iri ngitumo twari horo by the way ni uriuka twari thina ucio wa period nginya ciao ciuraga ukora ringi mundu ni rora igathie kanina mieri itarioke kanina miaka na higo mundu nginya ona ndaguthite 30 kana ndaguthite 40 nona koguo tutingiuga ni menopause no nturiuka tumatariria tondu ni kuri kindu twitaga ari menopause bado na topic ya period ni jarie muno ni ndaihu tondu causes ni nyingi na painful periods to ciothe na ikarehe nginya mathina mangi maingi infertility ni uriuka twarie topic iyo ni turemiaririria so mundu uyu rutuge wa wiki cigire no akuone kana no ne ndagitari na yote ku regularize yuki uragirire nigetha athondekwo aca ucio ni thina ungi manage no coke sawa tondu tari mundu tocio no gore nginya na mathina ma conceive tondu arakoraga na ovulation yake ndaramenyera okira ku tondu period yake ĩ irregular few ari mundu urada kurigita mundu ucio wa banding au ati huyo mtu wa banding kwanza aachane na mkate akule matunda na boga kwa wingi na maji kwa wingi mundu ajira ati ni ndina hemorrhoids jikaragira dawa njira ya kioro na ngaikarira mai ma cumbi njagiriirwo ni gwikira dawa ino mieri igana dawa ngimwira egwikira mieri igana tondu ndi ni dawa iriku na njugire to gwikira dawa ni kuri nginya kumeria dawa uguo no nginya ciwaki ciothe hamwe no nginya o insert no merie tondu turathondeka both side so ndikuhota kumwira ekunywa dawa kana egwe insert ihinda rigana atia tondu ndioi kana hau mbere yo ni arakinyuaga cia kumeria kana no ku insert nitore ringi mundu agiuka na mathina ma infection cia njira cio ciari ukorwa ati uramuhe dawa ya guthi ku insert no nduramuhe ya guthi kunina nduramuhe ma antibiotic ma guthi kunina thina infection so na most probably hihi icio cia ku insert ni cia kuhonia ire intano ni cia gutuma nginya nyamu iria shrink no hote guthi kioro gutari na ruo nigetha gutikendere nyamu iria tikendere guingiha tondu uria urathi kioro wi mumire no guo cikwambia kiria yaku ikurapture na endelee gwika atia kuongerera thina iguru wongi niguo nduga dawa yo riu ya gwikira na thutha ri ithia kuhonire ciana thiini tondu ni ugunjirite hena cia kuhaka ni cicina uko uhakaga hena kuhakaja na hena dawa bado wingiragia thiini so to haha jora haka ni uhake na wingirie githiini haya hari mundu rori atiri kama menopause ni 55 years je yule mama wa 66 years alizaa last week Murang'a sijui Nyeri
ta matarĩrie ũhoro wa uyu wa 65 years acha andu mombetwo tofauti na mere ni tofauti kwi mundu taru ni hena mutumia ndathondekire mwaka ungi hau ena 52 years na akigia mwana bado period yake ni yokaga ni alisivaga na nona ni aguthite miaka iria tugaga ya menopause ni 50 so guti ni kura depend mwiri wa mundu yuhana tena nikio ndauga ginya ni kuri ari menopause kwi mundu gukora ginya menopause ikimwa approach ya 30s 40s the same case na no kore mundu ina miaka 50 kindu kana 60 kindu bado no ara receive so kuriganaga na hormones cia mundu maubire die shule shige cia thieko iko wapi shukire nyingi cia watu kana ta mahutagirie kaundu kangi wa muira ndorete icio imukuraithire. Okay, nikiringira andu nima gerie kure balance diet andu manywe mai tondu mai ni kindu tangiaga andu nimemenyeri kunywa mai na andu meyende na andu merore yes arafu kwina mathina maya magiaga athuri muno maguturwo ni mbegu na tumitaga testicular pain ona mau ni makoragwo makigomera athuri ingi muno gakora muthuri ucio ni araturwo ni testis ya birie mwe ya left ikinyita kuguru kumwe ginya haria guo kiria iruini no muthuri agatora ringi athia guthimirwo arthritis ndari araturwo ni round ya waist kuma haha mushifini gucoka uguo ndayathi agathi kuroragwo ginya mathina ma mahindi ndari na mathina ma mahindi no thina maumire ku haria he testis ndia tondu ina infection na infection iyo jugaga yugana kindu gitagwo prostate gland ka prostate gland ni gakai karia gakoragwo haria haria testis ni gakai kau kagigia na kaya infection niko twitaga prostatitis infection na nigaturithagia muthuri mbegu na iko ture mwe ya left ucoke igwe ni anyita ginya right yeah ke mwisho ndakora andu gukuma twikire marigitari methondekaga ari ngiruga ati erirwo ni mundu aikarire ngucine mai ma jinja ati na acid ya battery acid dicinaga yo dio horo wayo dio horo wayo ko we cina nyama thikari mundu tondu ya bana one mai ma cumbi na jinja ri mau mesawa ene mathaa maitu nona me hakuhi guthira na no nyende ukimacokerere namba yaku nigetha aria ciuri imwe itaraguthomera haha ri ciuria personal eke magutumire namba-ini yaku okay ni wagia mahinda ni ukumacokeria okay namba yakwa utore ndauga ni 0705 550 561 0705 550 561 na kuria Nairobi rucio tutikakorwo kuo watu ika kwina maandamano so building strahi goroku so kucio tutikathondekana na so rucio gatinda kuria Thika tauni ko gatinda ngithondekana no mundu no akwaririe na namba no ajaririe na namba iyo na aria mena Ikuru bado rucio no tugathi komona okay so namba itu no yo ndaheana na otore njugire turigita mirimu itiganite to ino twaririria anjo aria majiguaga ni moi mirimu ira yothe turigitaga to ningoragwo ngimera no horo wigie kugaidi andu horo wigie rishe jema kana diet horo wigie mirire tugaga mirimu ira mingi yumaga thiini wa nda na nema koguo no ginya mundu arore kiria araria kiria aranywa na lifestyle yake uhoro wigie stress tugerie ku moderate hani to tutingikiuga tucinine tithiraga biu nikugeria guciganania nigetha stigagiturehere mathina mangi maingi ucio ni uhoro ama mbere ya ugite uhoro biu Kenya mbere mundu tukireirwo handu ndauma na ngari yake hihi umire wira wacoka wathie kamucamani muguthiaga na arataku kana guthi kurianira ni tondu muthenya no munene na ni urenda rucio ukaroka wira wauma nja wakora ni gutumanire kwina nduma na nduramenya uri inuka atia
ndubati gutinda ukigiora na hanini riu tirire ria tene andu moragia makuo nginya ni funda turera cia funda mundu umiri na kura interiors riu Wigo ni ukite na kiro rabatara no ukorwo ri na app ya Wigo thiini wa thimu yaku no mi download thiini wa App Store kana Play Store wariki kumbina download ikarage thimu-ini yaku nigetha hindi ira wathi handu wacererwo mathaini ta mayo guo urabanga kuinuka na ni urarigwo kuinuka atia igira haria app-ini ya Wigo wamihingura guo ngari ira ihakuhi taxi ya Wigo ira ihakuhi ni ukumiona wona yakwira driver wa Wigo 5 minutes away kana dakika cigana na away weterere ukia gukue wega na wigiririki akoinukie uthio kinye wega ukome wega na rucio hote gucoka wira kuone kaundu kahuthu na Wigo yandikagwo WEEGO Wigo na nikio tugaga when it matters Wigo ugwe hari uri na ni ucereirwo kuri uma te utidoke maka ona gikondu downloadite durari na app yo thiini wa thimu yaku thie kure kwa App Store kana Play Store ume download no request cab ya Wigo nigetha tukiinuke na wigerereki dagitari ugohoro kore tungiria ndagika cia cohi kuma mande nginya ira Wednesday muthe ndienda kurio nemu tere mutige ndagika ciake ciothe takanaje gwatirire auge ni ndarire ndagika ciake na tonda ngaira mucarari mundu ni ari mathaa make ugohoro. Okay, nini kucokeria muthikiriria witu ngatho ni gutuheka mweke na gututhikiriria ngai wa muoyo murathime na waria mataraigua wega meyumirie mathie maroro mone ndagitari na aria marenda mataro mangi ma ina tofauti na ono meyumiri mathie mone atarani ni tondu rire ithuothe twina afia njega na twina gikeno ucio niguo utongoria munene ucio ni uhoro ama so ni ndacokia ngatho na ndauga ni thengio na ringi uri ungikorwo hitukitwo ni namba ni ndauga niyo 0705 550 561 na ritwa ni ndagitari Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health kabisa. Mundu kwenda kwa mundu iciuri cyo mukunyandikagira haha ri erekeri kwi ndagitari ni ndie muteithie tafadhali ndie ndarigita kindu tigo kurenga ng'ombe hia ngacoka ngameitiriria GV ucio no urigitani ura ndaneka na kurenga turi mitingo ucio ndanaruta kuhaka rurigi kamutingo kakagwa na kururie thengi muno muthikiririe tondu wa guikarania na ithuku mahinde tomberire tabarira ya kera nginya riu tura mitiriha cihandite thaa thita ihitukitie ndagika igiri eco wa Ithabedi ni ukorwo akiingira nigetha mutirirani nake thiini wa tabarira ya Racuria ngai wa moyo kwende na kumenyerere muno. Njitagwo Jeff Muga wa Waithera gutigana rwimbo rwa kairetu getagwo Joy wa Macharia the latest rutagwo tutihanaine adotiega ndukae kwihoka andu muno guthio kiuga atu maundu turi urabanga gwika ni tondu ungianira kiroto giaku muno andu ni mathukire mahithaga njata cia andu makaiya na ngiona magathukia na kunanga kioneki giaku gena utuku mwega. Joy on my